Thegio na hatiri ndotagaja ni ngukurite ntugukorwo tugicokereria na ndereti itu hwaine wa muthenya wa umuthi hari hwaine wa thaa ithatu ririkanire mutamburuko wa mohoro kuria turathie na mbere riu ni ikireka ria ndereti hwaine wa muthenya wa umuthi na thutha wa president muthenya wa ira gukiruta ndomereri yake kuri bururi ari thingira-ini wa iregi kuria mwena wa Mombatha ni arakorirwo muno makiria kihutia urimi na gicigo gia gatagati atongoria aria marari kana aria marakoretwo mambiriria kuhura president muthenya wa umuthi we ni wiyoneire makiambiriria kuga ati president ni ambiriria gwika uria marendaga ekire andu ao na aikari a gicigo gia gatagati ona makorwo makigathiriria uhoro wigie iria uhoro wigie macani uhoro wigie urimi na njira nene na thiini wa studio cito nikio ndacagura gukurehera murimi hwaini wa muthenya wa umuthi nigetha tuigue nake murimi maundu maya president araririirie muthenya wa ira mekumuhutia na njira iriku na hihi mamwe ma maundu maria megukorwo magieterera kuona kuma kuri thirikari na ministry ya urimi na hatiri undu tanganja ndina Edward Maina thengio muno ni undu wa guka thiini wa studio cia Kameme TV na ningi we murimi woma na wanarima kwa ihinda inene muno makiria tugeithie mwiroreri umwire umite kuma mwena uriku na nigetha tuthie na mbere kamera-ini ino. Thengio muno mwiroreri wa Kameme TV ningi gucokeria ngatho ni gukorwo ithaa riri twiroreire hamaritwo makwa njitagwo Edward wa Njohi wa Maina na ni ndongoragia kambuni itagwo Canaan Estate Gated Farm na noyo ikoragwo na urimi wa thabibu kiama kiria gitongoragia kurima thabibu thiini wa Kenya koguo ni twina ihinda riega muno na ni turaigua tugigikena. Thengio muno Edward ni undu wa ihinda riaku na tukiambiriria ni ati ni uraiguire ndereti ya Mr President hihi itambetie gukuria ciuria cirongoreirie mwena muna ndereti iyo we uramioire na njira iriku ni hora iguire he guguteithia ni hora iguire anga haha ni hora iguire anga haha no ongongerere mutu wa mbere no njokie ugaruruku ri urokire ni ugaruruku ukoretwo wetereirwo gicunjĩ-inĩ kia Mount Kenya muno tondu ithuĩ andu a Mount Kenya mundu wothe akoragwo agiciria uhoro wa kahua majani na iria na indo icio iria ithatu ni ikoretwo ihinyĩrĩirie murimi muno kwa hindi iria president arahutirie uhoro sector icio ithatu ri andu acio no maraiguire makongoia na kiria kinene muno na ikiri gicokia ngatho ni uria nginya andu ona ene moete na magacokia ngatho makiria ni kuona president ni ameciritie na burere irio ndihiuhaga kura uguo niguo ingimera tori uramacokera no kamera maita maingi nake murimi ndaunagwo uguo ndaunagwo guoko ndanagwo uguo maita maingi muno na ndanoria ona aria maguraga kahwari ona aria matongoragia kugura kahwari ni matige kuna murimi guoko tondu akamunya makabruka ki so koguo ni wega muno tondu president ni arahutirie sector iria irari very touching thiini wa Central Province especially iria ni roragite andu ngoro tondu he muthuri umwe twirigite guthii handu seminar nake akiuria kiari kirito muno oririe tondu muratinda mwitwira ri roi rutituagirwo na rutiheagwo bureni na mai cuba imwe irauma ciringi 50 na iria turagurirwo 17 unginjira gwikiriria gacuba karita imwe nuthu gukwenderia 10 na iria na mai ugure 50 comparison iyo gimeciria muno tondu roi rutigitwirirwo na mai mena goro gukira ki kuri iria rihetwo bread na cindano so koguo ni wega muno uguo maratwikire maconsiderwo muno na undu ucio wikirirwo muno ndenda nyitithanie ciuri igiri hihi kuringana nawe policies ici kana mitaratara ino president arakorirwo akiheana iratageti arimi anene aria tugitaga large scale farmers kana hihi arimi anini aria twitaga small scale farmers na ugicokia kiuria kiu umuthi ni njiguire na ni wakorwo kihutia hanini murimi akiuga ati iria riragurwo 30 25 21 17 no wathie nduka cia irio rero ciguru na no cirathie ciambatite. Okay. He kaundu kamwe ndirathikiriirie na ndinaigua na mahitia tondu araririe uhoro wa murimi wa kawaida na noguo ndaigua minister mweru wa agriculture auga ati KCC igurire murimi iria na agatua thogora so ngwendaga kuga atiriri ti murimi wa munene uraragiririo hau president arahutirie
murimi wa kawaida na hau niho tukoretwo twagite muno ati murimi wa kawaida akaigwa kuria mashinani ta atiganeirio na akeyona tari wika koguo kiria giothe kingiuka ri araiguaga tari uhoro mwega areka atia arerwo no riu ihinda-ini riri ni ndirakwira ona urimi ni ukwongereka na kirathi kiri iguru muno na ni ingiuria Minister wa Girigasha ndagakomere oro hau ati akomere o majani ne iria na kahua ni tuli na andu marimaga matumbi ni tuli na andu marimaga ngurwe na andu acio othe ni matuikite affected tondu indo icio ni irauma na nja wa bururi na tukirora we wi murimi na ni ugikoretwo ukirima ni watwira ni inyuĩ mukoretwo mugika wega thiini wa uhoro wigie urimi wa thabibu mawatho maya ni tuiguire CS Munya CS mweru wa agriculture kana wa urimi auga ati KCC mambĩrĩria kũgũrĩra mũrĩmi ciringi 33 so ũcio nĩ mwena wa iria arĩmi akahwa na maũndũ marĩa mangĩ kũringana nawe mabatie gweterera kahinda ta kaigana atĩa nigetha mambie kuona maciaro to rĩngĩ ona nĩ ũkoraga mawatho nĩ mathondekwo na nĩ maigwo hau no magaikara mũno mangĩkarutithio wĩra. I think ira president ni arekiraga time ni aregura after 2 weeks ni akwenda kuona commodity metaga mbeca cia heanĩtwo cia seri arauga mbeca icio ciume within 2 weeks koguo ri ni araciheanĩire timeline koguo tikuga ati ndaramenya ati niciagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo hĩndĩ na board ya majani nayo nĩ ĩraheirwo timeline hĩndĩ ĩyo ĩkwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gazetted koguo ihinda rĩrĩ nĩ a bit serious tondu rĩrĩa rĩngĩ ũguo ũrauga nĩ kumaga ũndũ ũkahana tarĩ siasa no andũ nĩ maronire it's a bit serious now tondu ona ũmũthĩ rĩ minister akĩambĩrĩirie kwaria na nĩ akĩtũheire maundu mega na atwirira uguo ati iria ni rikugurwo na 33 shillings koguo rikoretwo na 33 shillings ri murimi weke na ngofu na kundu gwitagwo githunguri ri tondu kunu kuma totongoragia na iria ri ni akohota kuigua onake ni arahota kugura toguo ukujuritie ungiruthiriria nyamu itagwo production rate ya iria ritu ngũkũ citu ngũrwe citu ikoragwo ri iguru ona ya kahua ũngĩikara thĩ ũka-create kĩhũa kĩmwe kĩagĩrĩirwo nĩ gũciara kilo cigana na kĩra produce kilo cigana nĩgetha ũcoke wendie ũkoragwo nĩ mbeca ũroya ũgaitĩrĩra kĩhũa-inĩ na nĩkĩo ni andũ a majani magĩkinya handũ eka mathabu macio tondu andu arĩa akũrũ matekaga mathabu nĩ mathengereire ri rĩu nĩ mũndũ ũthomete wina majani mucia kama munya akauga ona thara ri ni ukuru no he mbeca hihi muthuri ti Maina ungimurika thutha wa maundu macio mothe tondu 70% ya maundu maria president araririe muno makiria marathire kuri murimi kuri mukenya uria wa biashara iria nini na maundu matiganite thini wa miaka 2 miaka 3 miaka 4 guka we wita murimi urona urimi wa Kenya ugikinyaha nima uguo kuratwikire ati kahua gaitu kana cai witu utigage gutinda ugithia gwikirwo value agako utogoka ninge mbeca icio ciothe oro wigie middleman na broker maundu macio mothe miaka 3 iguka urimi wa Kenya urawona ati urimi wa Kenya ungikinyirwo mutaratara ucio president araugire ni urimi ungikona future na no uteithie muno gicunje gitu gia gatagati ni tondu gicunje gitu gia gatagati ni tukoretwo no hotomu wa mawira na riu koguo kindu kiria gitigarite wira ungicokio mugunda ri mundu ahane tari kwaroka factory ri akorwo ku ni kwarathie wira wake ri no muhe age gukorwo ni arauma gicagi oke utuika huka Nairobi tondu andu ingi tuka mokaga kwendia nguo ni tondu kuria gicagi ri mundu mera ikara kwa gikate na gutire kindu gutire mugunda ngirima na kiria ngirima ri gitinge muhe mbeca so koguo ri eka mathabu make akona nie ri rekethi heke mwana gia tata gia thire Nairobi agokaga tuika hukako so koguo ri in fact matauni makehuraniriria andu ingi amwe matina wira mararuta no kuruno sector iria ingihota guteithia na guteithiriria andu aitu muno ni sector ya urimi gweka muhano kanini na ihenya na ihenya muno ni ndiracerete bururi turiganitie wa Tanzania mweri 2
na ndiragia na ihinda riega muno na contract na arimi arimi acio ni uronaga mari magatha bifo no ni uronaga ni maretia tondu na maraciruta hau barabara-ini mundu agathie make mutumia agaikara hau igoka ikoyo igathi guthondekwo ki divei no ithuĩ rĩu gũkũ Kenya tũtirĩ mĩtaratara akorwo nĩ iria rĩu nĩrĩagĩrĩire gũkorwo na mũtaratara akorwo nĩ kahũa nĩkagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũtaratara akorwo nĩ majani nĩmagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũtaratara ũkarĩka complete one atĩ ũndũ ũcio kuma harĩ mũrĩmi ũgũka wĩ mũtaratara mwega ũrĩke. Advice yaku kũrĩ farmers na ciugo ciaku cia mũico? Mũno mũno nĩ ingĩenda farmers mambĩrĩrie gũkorwo makĩmenya atĩ tariu akorwo nĩ ithĩi citũ cia majani na cia kahũa mũno mũno ta cia kahũa igũaga tondũ andũ aingĩ matirĩ makahũa na nĩ magatiganĩirie no ningĩ moria na gĩtĩo akorwo mwĩ serious nĩ mũrenda kũrĩma kahũa cokai ũrĩa karĩmĩtwo 1975 ũrĩrĩa getagwo ka mũguongo ithuĩ tũrĩ kana nĩ twa advocate-aga kĩndũ kĩmwe ũrĩmi wa hamwe na ũrĩmi ũcio ndĩrawonio bũrũri ũcio wa Tanzania atĩ marĩma me hamwe maka attract kĩganda gĩa kĩndũ kĩrĩa mareka atĩa tondũ commodity ĩyo nĩ nyingĩ thĩinĩ wa area ĩyo no rĩu ĩyo nĩyo tũtaroraga ithuĩ no kũrĩma kiundutho. Thengio mũno Edward Maina nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku gwa Karavisheni-inĩ ya Kameme TV na tũgũkĩhoka ũrĩmi no ũgũthiĩ na mbere na kũnyita thing'a. Thengio mũrĩrĩ wa Kameme TV tukima na Edward Maina ũcio nĩ mũrĩmi na nĩ wakĩigua nĩ mũrĩmi na mbemwe mũrĩmi wa thabibũ nowe tũgũkorwo tũgĩithĩrania nake mũtambũrũko wa mohoro hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgagũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu ngiumagara we ngakũhoera Ngai akwende na ũgĩe na ũtukũ mwega kũrĩ arĩa othe makinyanĩria mũtambũrũko wa mohoro tũkamacokeria ngatho mũno makĩria we nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo Gĩcimo na rĩtwa rĩngĩ niĩ mũndũ wa mbere kũraga mũrũthi mũkuũ kana ũkamanjo kwa hĩndĩ.